Maũndũ mathiĩte chonjo kabisa, tũgũkũ twĩ shwari gũkũ no thũmbĩ na rũhuho thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya igi, njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa Rari, gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩ haha twĩna mũthuri ti PMG kuma kũrĩa Kandara, na twĩna mũthuri ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo Mũthiũra wa Kariara, nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya cara rũkũ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwenda kwarĩrĩria. Wa mbere hena ũhoro wĩgiĩ budget tondũ nĩyo ĩ igũrũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mweri ũyũ ũtanathira. Itua rĩa ambunge kwĩyongerera marĩhi ma njoherera cia nyũmba kana house allowance na ngari mũigana wa ciringi mirioni 700 rĩtigĩtie hanyeni na marigũ kũinanio nĩ marakara na matũkũya ma mũingĩ. Ũũ nĩ thutha wa rĩendekithia rĩa gwĩkĩrwo kwa mũtaratara-inĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthomwo ica ikuhĩ nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich, kũrĩa ningĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya mũingĩ nĩyo SRC ĩhinyĩrĩirio ĩnyihĩirio bajeti yayo na makĩria ma ciringi mirioni 100. Reke tũthikĩrĩrie riboti ĩno tũcoke tũmĩarĩrĩrie. Nyota wa mbunge kwĩhurĩria marĩhi ma njoherera nĩ wambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ thutha wa mbunge kwĩgathĩkĩra mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 700 gũkinyanĩria wendi wao. Ũũ nĩ kũringana na mũtaratara wa bajeti ya mũigana wa ciringi tririoni 3.082 ya mwaka wa kĩgĩna gĩa thirikari wa 2019 na 2020 ũrĩa ũtanyĩtwo gũthomwo ica ikuhĩ mbunge-inĩ nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich. Thĩinĩ wa bajeti ĩno, ambunge nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya mũingĩ SRC, kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna yendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩnyihĩrio kĩgĩna kĩayo na makĩria ma ciringi mirioni 100. Na o rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya SRC ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũgacĩrithia mĩcara na mĩikarĩre ya maabitha ngathĩ cia igũrũ, makĩria ma ciringi mirioni 120 nĩ ciigĩtwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ maspika a mbunge. Ciringi birioni 1.5 ikaigwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ atongoria a bũrũri Mwai wa Kibaki na Daniel Moi, gũkũ ciringi birioni 1.2 ikĩigwo keheri-inĩ nĩguo kũhotithia thirikari kwandĩka arutani 3,000 makĩria. Rũhonge rwa magoti rũgathĩkĩirwo ciringi birioni 18.8. Na nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mũtaratara wa thirikari wa kũhe arutwo arĩa marĩkia mathomo ma igũrũ mĩeke ya kũgĩa na ũmenyo wa wĩra, kũrĩa arĩa marĩgũagĩra mĩeke ĩno marĩheagwo mũcara wa ciringi 25,000 o mweri, ambunge mendekithĩtie kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ yongererwo ciringi birioni 1. Thukuru cia kothi cia moko nĩcio igunĩkĩte makĩria, kũrĩa cigathĩkĩirwo ciringi birioni 4, naguo mũbango wa thirikari wa kũheana laptops mathukuru-inĩ ũkĩrengwo na ciringi birioni 1.5. Mũbango wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ ũnyihĩirio bajeti yaguo na ciringi mirioni 600 kumana na wagi wa riboti nginyanĩru ciĩgiĩ mũbango ũcio. Ona kũrĩ ũguo, bajeti ya thabarĩ cia mbunge nĩ ĩnyihĩtio na ciringi birioni 1, nakĩo kĩgĩna kĩao gĩa kũgũra ngari ciao gĩkanyihio na ciringi birioni 2.8. Thirikari cia kaunti cigathĩkĩirwo ciringi birioni 371.6, naguo thingira wa iregi ũrĩhũthagĩra ciringi mirioni 500 o mweri. Budget ĩno ũrĩa ĩronekana nĩ ya kũnyitia mũthiori, nĩguo kũronekana tondũ andũ arĩa mathiaga gũthũrima mathabu maya nĩ monete, na wathoma ngathĩti ici ũkona kũratuĩka atĩ gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa bũrũri, koguo no nginya o mũndũ harĩa arĩ akorwo akĩnyitia mũthiori. Hũra thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. O mũndũ kũronekana rĩu aragucia hake harĩa arĩ. Na twacoka twathianga twathiũrũrũka thutha wa maũndũ macio mothe, nake Chief Justice agoka akauga andũ arĩa ateti na atongoria thĩinĩ wa thirikari nĩo maratũma Kenya ndĩgathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ, no twandĩkĩre message namba nĩ 2 1 1 8 2, kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kana Ndũng'ũ Mbũrũ thĩinĩ wa Facebook page yakwa, ũthiĩ like page ĩyo, ũcoke wandĩke message yaku hau, nĩ ngũkorwo ngĩthoma o ũguo tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra. Budget nĩ ĩranyihanyihirio mbeca iria tũkoragwo tũgĩka atĩ tũkĩhũthĩra, na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria tũtanathiĩ mũno. No nyambe ngũririkanie atĩ wĩna chance ya gwĩthondekera ũtonga waku, nĩgetha ona thirikari yauga tũnyitie mũthiori ũgakorwo wĩna indo ciaku wĩigĩire, na nĩ ũkwendwo wĩke ũguo na njĩra ya kwĩgũrĩra mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi nĩ taũni ĩrakũra narua mũno, na nĩ wega mũno ũkorwo wĩna kanyamũ wĩigĩire mwena ũcio. Na Shamba Land Agencies marakwĩra no wĩnyitĩre mũgũnda wa ĩka ng'ima na ciringi 50,000. Ũguo nĩ kuga atĩ icio nĩ mburoti 8 cia 50 by 100 wĩnyitĩre na ciringi 50,000, na nĩ kũrĩa mwena wa Malindi, Malindi Greens Phase 4 nĩguo ũrenderio nĩ andũ a Shamba Land Agencies. No mahũrĩre thimũ 0721 671 762 kana 0707 996 896, kana ũmacerere harĩa Ark Business Center me Kamakis, ngoroba ya kerĩ, room number A11, kana Kamulu Kĩng'ori stage, kana Kamulu, kana Malindi Mall kũrĩa mwena wa Malindi, nĩgetha mũikare thĩ mwaranĩrie, mũkwĩre atĩrĩrĩ atĩ ofa ĩno nĩ ya Madaraka Day ĩrĩa ĩrakĩhĩtũkire, no nĩ mecirĩtie ma extend kidogo, ndwĩhekahĩke ndĩgakorwo nĩ gũthira ĩgũkorwo ĩgĩthira. Tũingĩre ndereti-inĩ ĩno, ũhoro wĩgiĩ budget. Nĩ tũrerirwo no nginya tũnyitie, no nginya tuohe mũcibi na tũnyitanyitie nginyagia budget iranyihio. Ngwĩciria tuonane nĩ by 4.2% nĩguo expenditure cia thirikari cire kũnyihanyihio kwa budget. PMG rĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ithuĩ tũngĩigua mbeca nĩ irahũthĩka nini na nini rĩ, mũkenya nĩ gũkena akenaga. No kũnyihio kwa budget ĩyo rĩ, nĩ ũndũ mwega kwĩ mũkenya ĩ, kana nĩ ũndũ wa kũrora na ritho rĩa concern? Nĩ ngwenda mũkenya, ona niĩ ndihotete gwĩka mathabu macio, nĩ ngũmeka ndoima gũkũ. Test ya bũrũri rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo development index, yani total expenditure over total income times 100. Yes, nigetha wone percentage ya wastage, tondu expenditure rĩ, wastage ndiũkagĩra development, yũkaga kĩ expenditure. Rĩu rĩ, budget ĩno ya mũthuri ũyũ CS rĩ, Rotich. Rotich rĩ, is it development conducive or is it expenditure conducive? Tũgĩka ũguo rĩ, twĩna agenda 4 cia Uhuru Muigai wa kĩ wa Kenyatta. To what extent is this budget na nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta e category ya development index, no nyita ndarĩ thĩinĩ wa ya kĩrĩa ya expenditure index. Mũndũ ũrĩa wĩ hau rĩ nĩ MP, mũndũ ũrĩa wĩ hau rĩ nĩ ũrĩa wĩna V8 na no athiĩ na Prado. Nwanyita no expenditure ya kũhũthĩra rĩ, kũhũthĩra gwike kwa mbeca rĩ, kwathiĩ na igũrũ ĩ kana gwathiĩ thĩ? Gwathiĩ thĩ rĩ, nĩ kwahaicia ũkũria. Ĩyo nĩyo test. Any other test is not a test. Twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩrĩ, bũrũri ũgũkũra na indo ici na twanyihia mbeca ici nĩgetha ũkũre kĩ ũ ona tũtikũnindi gũtinda no ĩrwo atĩrĩrĩ, tũgũkũria ũũ na mbeca cigana ũna na tũgũkĩhe kaũndũ kanini mũno. Nĩ gũkũria tũgũkũria bũrũri na bajeti ĩno ĩ, kana tũgũthiĩ na mbere kũũnina? Haya, mbeca ici rĩ, nĩ cigana cikũiywo? Nĩ 1 trillion. Eh? Thirikari yugĩte Allowance ya kũiya rĩ, kana gũthũkia maũndũ rĩ, ĩtagwo plus minus 10%. Yeah. Yani budget ĩno rĩ, wastage yayo rĩ, kana mbeca iria ingĩũra rĩ, cira expectwo nĩ cigana, na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 10%. Okorwo nĩ 3 trillion rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũte mbeca cigana? Last year rĩ, tũratete mbeca cigana nĩgetha gũkũ mwaka ĩ mwaka? You see, we are talking about 2018-19. Wastage rĩ, yarĩ percentage kĩ? Igana atĩa? Yeah. Angĩkorwo twateire 30% rĩ, mwaka ũyũ rĩ, nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩkuo ya kũnyihia mbeca iria iraiywo na mbeca iria irahũthĩrwo ũru? Nwanyita nĩ tũkwenda tũkerethwo nĩ kũgunĩka tũragunĩka rĩ, nĩ kũnyihia tũranyihia ũici rĩ? Ningĩ rĩu, tondũ no mũhaka tũnyihie ũici rĩ, nĩ mecaci irĩkũ ciekĩrwo nĩgetha gũtigacoke kĩ kũiywo? Akiuga budget rĩ, nĩ tũroigire nĩ tũkwambĩrĩria resort based management, nĩ tũroigire every 3 months nĩ tũrecekaga director, nĩ tũroigire mũndũ wewe wĩtwo minister no mũhaka after 6 months ũgathiĩ kwĩ president ũkamwonia ũrĩa wĩkĩte. Matiang'i agatwara riboti. Nĩ measures irĩkũ tũgwĩkĩra nĩgetha budget ĩno ĩke atĩa? Income, I mean, magoti rĩ, nĩ tũkũhaicia? Tukihaicia magoti rĩ, Wanjikũ nake aroiga atĩa? Nĩ mbeca cigana iria ihataga mũndũ ũcio mũhũri wa biacara Gĩkomba? Sonko na arĩa angĩ rĩ, mekũgirio nũ kũingata Gĩkũyũ Nairobi nĩgetha nakĩo gĩkũre? Nĩkũ andũ aitũ marathirĩra? Iria rĩ rĩgũthiĩ atĩa? Kahũa gegũthiĩ atĩa? Yani budget is not just budgeting. It's not ti kuongerera mĩcara ka kuongerera kĩndũ gĩtagwo house allowance. Mũndũ ũrĩa ũra-affectwo rĩ, no. Nĩ tũgũkinya hau ha nĩ mbeca cigana ciyagwo na kana mbeca ici njerũ tũrareheirwo nĩ ikũhota kũhũrana na ungumania. No ambunge nĩ meyehereirie ciringi birioni 1 iria ciretwo. The lawmakers have also reduced their budget on foreign travel. Mbeca iria mahũthagĩra gũtinda magĩthiĩ na nja, na nĩ tũnegenaga mũno hingo ciothe twaigua mũmbunge nĩ marathiĩ benchmarking, nĩ manyihĩtie na ciringi birioni 1. Bwana Karia. Birioni 1 nĩ nyingĩ. Mũno. No tarora atĩrĩrĩ, meheria cost ĩyo rĩ, ti kũhithwo ĩhithĩtwo handũ hangĩ? Tondũ ndarora budget ya ambunge rĩ, ndĩnathiĩ na thĩ, nĩ kũhaica ĩrahaicire. Koguo tũtigakenere ũndũ ũcio. Thĩna wa witũ bũrũri ũyũ nĩ atĩ tũkoragwo ta mũndũ wĩ ndoo-inĩ ũrageria gwĩkua. Wĩ ndoo-inĩ. Ĩĩ, wĩ ndoo-inĩ ũnyite kĩrĩa ĩyo. Mũcũrĩ. Ĩĩ. Na nĩ gwĩkua ũrekua. Ĩĩ, na nĩ gwĩkua ũrekua. I love that. Tarora allowance ĩno mareyongereire atĩ o mweri nĩ marĩrĩaga 250,000. Rĩu ĩ icio tondũ ciraingĩra mũhuko wao direct rĩ, icio matiratuonia atĩ ici ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ kando. No nĩ cigana mwaka ũgĩthira? Nĩ birioni hakuhĩ 10. Rĩu meherie ĩno ĩmwe rĩ, ti gũtũhinga maitho? Nĩ tũĩ ũrĩa tũreka. Rĩu nĩ tũregane biũ na gũikĩrio thwiti mũndũ ũyũ ũngĩ akĩrĩa mũgate. Akenya nĩ mokĩre mahoe atĩ twĩna mawatho ma kũigana ũũ tũra andũ makoretwo makiuga atĩ tũhĩtũkie watho wa kuga tũtigakombe. Bunge itũ nĩ ĩiganĩte kuga budget ĩno ndĩgakĩre mbia cigana ũna, no rĩu korwo nĩo mareyongerera rĩ, na makera aya angĩ atĩ mwaga gũtũhe mbia ici, budget yanyu ndĩkũhĩtũka, nĩ maratũhenia. No uga ũhoro wĩgiĩ wastage thĩinĩ wa budget, tondũ hingo ciothe twarĩrĩria mbeca iria cirora thĩinĩ wa thirikari, wauga woria nĩ waiga nĩ plus or 10 Percent. 10%. Ĩĩ. No rĩu thirikari ĩyo yenyewe nĩ admitĩte atĩrĩrĩ, mbeca iria ciũraga na wastage na ungumania rĩ, nĩ makĩria ya 30 to 40%. That is Ũguo nĩ suicide. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, makĩria ya ciringi tiririoni 1 rĩ, nĩ cithiaga mĩhuko-inĩ ya andũ, na imwe cigathiĩ oro ũguo kũhũthĩka na maũndũ matarĩ na njĩra. Nĩ tũracenjirie mbeca PMG, na tũracenjirie mbeca na CBK governor arauga nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria kũnyihanyihia ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Gũcenjia mbeca rĩ, nĩ a step in the right direction ĩ, kana nĩ kwĩongerera mathĩna mangĩ? Number one, njoke hau thutha ngũgwetete, 55% nĩyo accepted all over the world ya expenditure. Ndwahũthĩirwo wĩ thirikari, ndwagĩrĩirwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra cia kũhũthĩra o mũthenya o mũthenya. He Recurrent. ciringi 100, ũkahũthĩra ciringi 50 na cigana? Na ithano. Na ithano, ũgatigwo na 40 na cigana? Na Na ithano cia kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri. Haha naho rĩ, wĩra waku ndwagĩrĩirwo nĩ gũkora ũgĩthũka more than 10%. Nwanyita thirikari ya Kenya rĩ, twĩha haha 55%, twĩha haha 10%, turore ka bũrũri nĩ kũ waste, tũreka atĩa? Tũra waste. Number two, mbeca icio ci mĩciĩ rĩ, cioimire kũ? Yeah. Na ciagereire kũ? Nĩgetha we ũkorwo wĩna birioni 10 gwaku nyũmba rĩ, nĩkĩ gĩathiĩte nakĩ Na mbere. Na mbere. Yeah. Na ũregete gũcitwara bengi nĩkĩ? Wanyita? Koguo rĩ, the degree of the money held at home shows the degree ya corruption. Yani ũreka atĩa na mirioni 10 nyũmba? Ĩ, ona mirioni 1 kwaria marĩ ona to gĩũka kĩiywo, yani Kana cihe. Ũhoro ũrĩa wa magegania nĩ atĩ thirikari nĩ yũĩ mĩaka mĩingĩ mũno andũ nĩ makoragwo na mbeca kĩ nyũmba, na ndĩrĩ yekĩra measures cia gwĩka atĩa, cia gũcokia mbeca icio ka gũciruta. Effect yacio nĩ dangerous tondũ itirĩ thĩinĩ wa circulation. Eh? No nĩ ndare. Twĩna mbeca cigana ũna, no itirĩ thĩinĩ wa kĩ? Itirĩ circulation. Circulation. Bũrũri no mũhaka wĩke atĩa? Ũthiĩ thĩ, na nĩkĩo ũrona rĩmwe economy ĩgĩka atĩa? Ĩkĩrũgama. Ĩgĩthiĩ- ĩkĩrũgama. Yes, nĩ gũgũkorwo gũgĩthũka mbeca icio ciacoka bengi, tondũ again itacokete bengi rĩu between mĩeri 4 rĩ, cigũkorwo broti ya Kiambu ĩroimaga mirioni 10, rĩu nĩ mirioni 30. Wanyita? Gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ ndũngĩcitwara bengi. Niĩ rĩ, nĩ ngũka kũrĩ we Ũguo twende. tondũ ndĩna mbia nyingĩ mũno rĩ, nĩ ngũgũra kĩndũ o ũrĩa wothe ingĩenda nĩgetha cinjeherere. Ĩni. Okay. Ta ũrĩa tũrarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Piracy. mbeca ici cia pirate. Ĩni, ũrathiaga broti iciri nĩgetha thirikari yũke hĩndĩ ndiũĩ nĩ PC ũrarĩ ku warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Mbeca ciokire, ũgathiĩ iciri ũkona nyũmba kĩea kĩrendio ciringi, kĩendagio ciringi mirioni 5, mũcumarĩ agokaga kũnengera mirioni mĩrongo igana 3. 3, ũgathiĩ gũcaria cia ingĩ. Yani nĩ ĩgũka ĩrehe inflation. Nĩ gũgũkorwo kwĩna too much demand gũkĩra kĩ, yani nĩ Supply. igũthũkia economy to a certain extent. Tu iria igũcoka rĩ, nacio no igũthiĩ thĩinĩ wa kĩ. Koguo rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo subterranean economy. Nĩtũgũcoka hĩndĩ ya ũrĩa gwetagwo Cheikh Kumbe na hĩndĩ ya Moi, atĩ nĩ kwarĩ na economy ndĩrĩ thĩinĩ wa igũrũ, no ĩna gũkũ thĩ. Ndĩmũrona bũrũri ũgĩkũra, no gũkũ igũrũ nĩ gũthira wĩkĩte atĩa? Gũthirĩte. Ĩtagwo subterranean economy, nĩ ĩra operate. Tũgũcenjania mbeca mũno gũkũ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Rĩu rĩ, thĩna wĩha, mbeca nĩ icoke period ĩno rĩ, nĩ yatuĩka too much. Haya. Okay, kũringana nawe nĩ ũkuona ta mbeca ici cigũteithĩrĩria kũhũrana na ungumania, bwana Karia? Hakũhũrana na ungumania hau ndigwĩciria nĩ Nĩkĩ? cigũteithia. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya makoretwo na mbia ici rĩ, nĩ mbia nyingĩ na nĩ ciganĩte kũgũra information. Nĩ moĩ kuma o kabere atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũroka, koguo andũ aya mena mbia ici nyingĩ rĩ, o nĩ mebangire tene. Oro rĩu kũrĩa marĩ mena dollars, mena ma-euro na mena nginya thahabu ici marendia nginya na gũkũ nja tũraigua. Rĩu hau ngumania hau ndigwĩciria nĩ cigũteithia mũno. No kwĩna andũ aya arĩmi anini mahithĩte mbia kũndũ na kũndũ, icio ciacoka circulation-inĩ rĩ, nĩ cigũteithia na cash flow, nĩ cigũ stimulate economy, tondũ kwĩ andũ rĩu no nginya meke atĩa, makoretwo mena miradi matarekaga, rĩu nĩ makũrĩkĩrĩria. Korwo kwĩ nyũmba ĩrarĩ stalled handũ, rĩu mũndũ nĩ akũrĩkĩrĩria, na macio nĩ mawĩra ma gwĩka atĩa, ma gũthondekeka. Korwo nĩ Ũguo ona indo ciongerereka mbei rĩ, andũ nĩ megũkorwo na mbeca? Ĩĩ, tondũ Ũkĩruta wĩra. Mawĩra rĩ, mawĩra nĩ magũkorwo mekuo na nĩ hagũteithia economy. No o toguo agweta inflation rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkuo, tondũ tũgũkorwo twĩna a lot of money chasing few goods. Tondũ tuge ta rĩu nĩ mĩgũnda ndĩrongerereka, no mbia iria cirahithĩtwo nĩ nĩ ciaingĩra cioka thĩinĩ wa into economy. circulation. No hau ungumania hau ndigwĩciria nĩ cigũteithia mũno, tondũ andũ aya nĩ moĩ kuma mbere atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũroka, makĩhitha mbia ciao no Angĩkorwo then gũcenjia mbeca tikuo gũgũteithĩrĩria kũrũa na ungumania, mũthiora rĩ, kũringana nawe rĩ, nĩ tondũ 1 trillion nĩ ũgwĩtĩkania nani atĩrĩrĩ, 1 trillion out of 3 trillion iria tũrathondeka iria tũrerwo nĩcio budget ya thirikari rĩ, gũte 1 trillion nĩ mbeca nyingĩ mũno. Mũno mũno. Tu nĩ makinya marĩkũ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtĩ ũhoro wa mawatho rĩ? Nĩ twĩtĩkanĩririe gũkũ mawatho nĩ suggestions, ona maraga noguo arauga atĩ bunge na executive cikoragwo cikĩoerera mawatho, ci implementaga mawatho marĩa cirona magĩrĩire. Rĩu tondũ kũbuata mawatho na gũkorwo kwĩna mawatho marahũrana na ungumania gũtirakĩruta wĩra rĩ, then nĩ step ĩrĩkũ ĩngĩ kana nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ yagĩrĩirwo gũkinywo nĩgetha kũnina ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ? Okay, tukĩrĩkĩrĩria ũhoro wa mbia icio rĩ, tũronire noti ici njerũ cirokire mũno tondũ it's required by the constitution. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ andũ matoĩ. Nĩ tũragĩrĩirwo gũcenjia tondũ ũguo nĩguo katiba. Tũcereirwo mĩaka 9. Ĩni. Rĩu that's another thing, atĩ tũrarĩ in violation twagĩte gũcenjia. Aya, ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka ta bũrũri kũrũa na ungumania. Ha mbere nĩ tũcokerere executive. Kwĩna reports cithondeketwo, kwarĩ na riboti ya Ndung'u, kwarĩ na riboti ya TJRC. PMG nĩ ũcio, ici ciothe cikoretwo ciĩkuo. Ũcio nĩ ũndũ executive, tuge presidency, ĩngĩhota kũ-implement. No Kenya tũtirĩ twerutĩra gũthambia nyũmba ĩthere, tondũ mũnene wa bũrũri angĩaugire ndĩrenda gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, atakũrehe commission ĩngĩ kana kuga kũgweta ũyũ wagĩrĩirwo gũthiĩ magoti-inĩ na maũndũ ta macio, hau niho angĩatũthondekeire bara njega. Tũcoke tume hau tũthiĩ kwĩna CS aya ahete wĩra arĩ we, tondũ nĩwe hiring authority. Kwĩ arĩa magwetetwo atĩ nĩ mahutanĩtie na ungumania, magathiĩ nginya magaikara kwa DCI thikũ cigana ũna, no marĩ o wabici-inĩ. Nĩ ma atĩ hau mbere rĩ, kwĩ andũ magwetetwo na akĩmera ma step aside, na thutha-inĩ matia, they were not found to be guilty. Nĩ ateithirie na kũmera maikare kando. Ũguo noguo angĩrekire nginya rĩu, atĩ we tondũ ministry yaku mbia cigana ũna nĩ ciũrĩte rĩ, na nĩwe ũkoretwo wĩ in charge rĩ, step aside. Arehe andũ atheru angĩ, andũ visionary, tondũ rĩu nginya ũigĩte ungumania kando rĩ, kwĩna incompetence thĩinĩ wa andũ aya maramũrutĩra wĩra, atĩ no nginya we aume State House athiĩ nginya ICD nĩgetha container ciĩke Container atĩa? Cirekererio. Cirekererio. Rĩu niĩ ingiuga mbara ya ungumania tũkũhotana o ta ũguo aragwetire we mwene atĩ nĩ gũthira kahinda gaka. Atiga kwaria, anjie kuoya actions eta the head of government. PMG. Reke ngwĩre ũhoro wa ma. Mbeca gũkorwo nacio nyũmba rĩ, ti mahĩtia. Ũrĩa ũracionire nĩguo kĩ? Nĩguo mahĩtia. Mahĩtia. Rĩu githĩ gũtiathio budget, githĩ ndĩkũhĩtũka? Ũgũthiĩ ũkore mũndũ wa kũrĩa gũgwĩtwo ministry ya irrigation kana ndũ nĩ ekũhingũra ndamu 10, kana nĩ gwakwo ndamu kĩ? 10. 10. Igĩgĩkinya gwakwo ndamu 10 rĩ, nĩkĩ kũra suggestetwo? Nĩ gwaikarĩte technical committee ya ministry ĩyo na ĩgathondeka development program yayo, ĩgacoka ĩgathondeka costing, ĩgatwara kĩ bunge, nĩgetha nake treasury rĩ agathondeka budget. Yoima hau ĩgũcokio gwa county government, no anyita kana kwa national government. Yambĩrĩria hau rĩ, ĩthondekerwo kĩndũ gĩtagwo BQs. Yathondekerwo BQs rĩ, yume hau ĩthiĩ invite ĩkwo advertisement. Yekwo advertisement rĩ, gwĩkwo technical evaluation. Nĩ kũrĩa waiguaga ndĩ City Hall, karamu kendagio magana ciringi 800 ball point. Ĩyo nĩ nĩ kĩrĩa nĩ BQs exaggeratĩtwo. Budgeted corruption. Yeah, ucoke rĩu ume hau wĩke tenda, ũgeta Ndung'u we no kuoti ũyũ, no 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 andũ othe arĩa metĩtwo na magathĩti rĩ, rĩu ndĩrakũhe ũici wa thirikari. Andũ arĩa othe metĩtwo na magathĩti rĩ, makerwo ũthai tenda rĩ ikahingũrwo. Mũthenya wa kũhingũra mũgetwo inyuothe, caina nĩ weka atĩa? Wambe ũmenye okorwo ndĩrahe tenda mwana wakwa rĩ, ndagĩũka hau. Nĩwanyita? Abuse of process, processes abused. Angĩkorwo tũthĩte tũrĩ 10 rĩ, tũgoka na tũcaine atĩ yaku ngacaina nĩ ndona ũrĩa mũndũ wothe ekĩte atĩa, akuĩtĩte. Twaima hau rĩ, ĩgatwarwo kĩndũ gĩtagwo technical committee. Yoima technical committee rĩ, ĩgatwarwo tender committee. Gũkũ technical committee ngagwĩta cenjia tender document yaku. Process ĩgathiĩ ũguo atĩ mũico wa ũhoro ũkĩrĩhwo ũrarĩhwo illegally. Ndĩrakwĩra na ndakwĩra kwĩ kĩama gĩtagwo procurement authority. Ndĩrakwĩra hena kĩndũ gĩtagwo Procurement Act ĩgwetete processes icio ciothe ndĩrakwĩra, cia advertisement, cia technical kĩrĩa, cia shortlisting, cia tender evaluation, cia tender yo yenyewe. Process icio ciothe rĩ, nĩcio cirehete mbeca mĩciĩ. Koguo thĩna ti mbeca iria ci mũciĩ, apana, mbeca nĩ process. Explanation ũrĩa Kĩ ciakinyire hau. Yeah. Yeah. Haya. Nĩgetha ũkorwo wĩna 5 bilioni mũciĩ gwaku rĩ, na wĩ contractor wa thirikari rĩ, Process ĩyo rĩ, nĩgetha wĩrwo mwana waku nĩ ũmũhete tenda rĩ, process ĩyo nĩ agereire. Agĩkwa thukuru rĩ, nĩ okire na agĩcaina tenda. Nĩwanyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Process ũici wa thirikari wĩkuo. Ningĩ nĩ ndoigire kĩndũ haha kiugo kĩritũ mũno, na no ngũcokera thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũfocus. Ihinda rĩrĩ Uhuru ndagatuĩke diverted. Mũndũ thutha wa mĩeri 3 akoiga ũrĩa ekĩte atĩa? Ekĩte. Bũrũri ũyũ wambĩrĩirie National Economic Recovery Strategy. Ũkiuma hau ũgĩkĩona Vision 2030. Ũkiuma hau ũgĩũka performance contracting. Ũgĩũka hau ũkiuma result based management RRI. Nĩwanyita? Eh? Atĩ thutha wa mĩeri 3 nĩ ũroka gwĩka atĩa? Gũcekwo. Thutha wa mĩeri 3 cibũ nĩ aronania andũ arĩa onete na comment cia kĩ? Cia andũ. Nĩ gũcokwo harĩa mũndũ oragio atĩrĩrĩ nĩ Kĩbakĩ. Mĩeri 3 ũrutĩte wĩra ũigana atĩa? Ndũngĩiya. Tondũ rĩrĩ, tenda nĩ ĩrorirwo, nĩ ũrorirwo kĩrĩa ũrĩhĩte, nĩ ũrorirwo part payment ĩrĩa ũrĩhĩte, wĩra ũrĩa warĩha part payment, mobilization ciothe, ũroretwo mĩeri 3 ũrĩhĩte kĩ. Process ĩyo rĩ, ndĩrĩ kuo. Nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ ekũiya atarutĩte kĩ? Wĩra. Haya. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Chief Justice akoretwo akiuga, tondũ thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũrakĩigua ũhoro wa budget tondũ nĩ hĩndĩ ĩragĩthondekirwo rĩ, ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ rĩ, no nginya hakorwo hena mawatho, mawatho ta ma procurement, finance, ĩrĩa ĩtagwo finance management, Public Finance Management Act. He ũrĩa mawatho magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩgetha mbeca icio ituĩke nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Mawatho macio nĩmo Chief Justice arauga atĩrĩrĩ, executive na mbunge iria ikoragwo itongoretio mũno nĩ ateti itiraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matirarũmĩrĩra watho kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩrĩra, no twambe tuoye thimũ. Tũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, namba nĩcio icio ciĩ haha ũguo TV-inĩ yaku, no twandĩkĩre message nĩ tũgũkorwo tũkĩthoma ũguo tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Twanjĩrĩrie na Ngura wa kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Ngura. Good morning sir. Good morning too. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno gũkũ twĩ thayũ. Ĩĩ. Indo ngeithĩrie ageni tondũ nĩ PMG no akũrĩa gwitũ Kandara. Thank you mũno. Yangenagia nĩ atetagĩra rũrĩrĩ mũno. Ĩĩ mũno. Ĩĩ ni rĩu rĩ. Ehe. Nĩngakira mũno budget ĩyo kwanja ndona ũrĩa wothe ĩragĩthiĩ. Ĩĩ. No ngakĩona mwena wakwa wa thirikari na wa mbunge rĩ. Ĩĩ. Makenda mũno. Ehe. Gũkũ mũingĩ ũratungatĩrwo okorwo nĩ ta thukuru na thibitarĩ ngona mbeca icio nĩ iranyiha. Ũguo nĩ mũno ngona okorwo nĩ maũndũ megiĩ ngari. Na mĩcara yao igũrũ. Tondũ no magerie kũiganania na Wanjikũ na gũkũ mũciĩ rĩ. Ĩĩ. Mwena wao manyihanyihie rĩ. Hau no ho ingĩona he hega. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ naguo mbeca atĩ kana nĩ kũnyihia ungumania ici njerũ rĩ. Mangĩoya ikinya kĩambĩrĩria-inĩ rĩ. Ungumania no ũnyihanyihe. Na ndagĩka ta ĩno ta rĩu ũguo kũrĩ na mĩeri ĩraheanirwo rĩ. Hena nĩ kũronania ungumania no ũnyihanyihe. No mathiĩ mbere mate ikinya kĩambĩrĩria. Ungumania no ndũgũtuĩka atĩ wa kũninwo atĩ nĩ mbeca ici njerũ. Ĩĩ. Haya, thank you mũno Ngura, ndũtinde wega. Gĩtuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Alo, mũthuri mũrata. Ĩĩ niĩ. Werwo atĩa? Ndĩ mwega mũno Daniel, ũhoro waku? Ti mũru. Ne ndaka-inĩ no kwega? Ndaka-inĩ no thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ tũkĩngeithĩrie PMG hau. Ndageithĩka biũ. Na mũthuri ũyũ ũngĩ. Etagwo Mũthiora wa Kariara. Arabu mbũrũ ngũcokeria ngatho. Thank you. Nĩ tondũ nĩ ũratwĩciria na gwĩtwĩtĩra mbeũ njĩthĩ. Ĩkaheana maoni. Ĩĩ. Ano wega ũguo nĩ ndakena tondũ nĩ ndaigua tũticũngĩrĩire mũno. Ĩĩ. Rĩu ĩ, nyingĩre ndereti-inĩ. Gwakuo thĩiniĩ. Njuge atĩrĩrĩ. Budget ĩno tũrathoma mbũrũ ĩ. Ekero tichi ndakae gũkorwo nĩ bũrũri, ndakae kũgũithia bũrũri. Tondũ harĩa tũrĩ bũrũri rĩ, nĩ tũrabatara maũndũ, tũrenda kũigua bũrũri nĩ tũrenda ũgĩkũra, na tũkaigua nĩ tũrenda gũkũra na gĩcunjĩ kĩega. Mwena ũcio akorwo akĩrora. No mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ amũrĩke thĩinĩ wa andũ, mũca mbeca kũrĩa ithiaga mũno. Kũu ahatũre mbeca icio. Ko kũu nĩkuo arahatũra rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, nĩgetha bũrũri ũhote kwambambatĩra. No ndũngĩgĩkinya kũrĩa atĩ ũnyihie mabarabara, ũnyihie wĩkĩri wa thitima, ũnyihie maũndũ ma gwĩkĩra maĩ, atĩ nĩgetha ũiguĩke atĩ nĩ wanyihia budget. Gũtingĩkorwo gũgĩthiĩ wega bũrũri. Ningĩ haha hangĩ ha Chief Justice. Njuge atĩrĩrĩ, o ũguo aigĩte niĩ, aigĩte 100%. Na nĩkĩo wonaga igoti rĩkĩremwo nginya gũtuĩra andũ. Tondũ ngorwo nĩ njĩrĩga gũkwĩra haha, Ambunge aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtua cira atĩ mũndũ ũyũ twakũnyitana cira atĩ nĩ ũiyĩte mbeca we tũrĩ nĩ gũgũita tũrĩgũitaga. Kana ũka nĩ minister akerwo we watuĩka ĩ nĩ waiguĩka karoro ka mbeca atĩ nĩ ciũrĩte, ũkamba kũrũgama wĩra. Ambunge aitũ matingĩtĩkĩra ũguo tondũ nĩ hiti iria ũiguaga irĩaga mwana. Haya. Tinda thayũ mbũrũ. Tinda thayũ Daniel, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Haya, Daniel ena ruo rũingĩ. Tuwe thimũ Hello, Kameme. Ĩ gũkũ nĩ gwa Kameme, good morning. Haya, njĩtagwo Peter Gĩtonga kuma Makongo Thika. Atĩ wĩtagwo atĩa? Peter Gĩtonga. Gĩtonga, Gĩtonga, ko ũtanyuĩte cai Gĩtonga ũraiguĩka wĩ down ũguo, kana ũrĩ o mũrengeti-inĩ? Ndĩrĩ mũrengeti-inĩ niĩ tũtirĩ tũrokĩra. Aui, Ngai mwathani. We mũndũrũme thaa ĩmwe. Ĩ? Gũkũ no heho. Etha charger brother, ũkwenda gũtwĩra atĩa? Rĩu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ĩ uga uga Gĩtonga. Kũringana na andũ acio ũguo mongerera budget ĩyo rĩ. Kuga kwaria ũhoro wa ma nĩ marenda gũtũhinyĩrĩria mũno. Magĩrĩirwo kũmĩrengarenga na matige kuongerera mbeca icio ciao. Maciongerera na rate ya igũrũ mũno. Na wona Wanjikũ nĩ akũhinyĩrĩrĩka. Ĩni. Haya, thengiũ mũno Gĩtonga, tinda wega. Haya, nĩ ngwenda kũgeithia my dad kũrĩa taũni. Ũcio nĩ okĩrire, etagwo Duncan Wangũi. Ũkũhũra thaa ithatũ ũgeithanie, nĩ thengiũ. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Ĩ mbũrũ. Ĩ woi. Wakinya mũico wa reri rĩ. Ĩ. Ũgacemania na mũirũ wa Nanyuki. Mũirũ wa Kariũki wĩ mwega? Mũirũ wa Nanyuki. Mũirũ wa Nanyuki. Ĩ. Na Nanyuki no kwega? Nanyuki no kwega, tũtirakĩmwĩra wega mũno hau mwena mũthĩ ũcio na PMG. Thengiũ mũno. Thank you. Rĩu nĩ ngwenda PMG atũtarĩrie atĩrĩrĩ hanini. Kũrĩa andũ maratũhe wasiwasi atĩ okorwo wĩna kanyamũ wĩigĩire wathiĩ kũgũra plot rĩ, atĩ nĩ ũkũrio mbia icio waruta kũ, na okorwo ndũrĩ na account rĩ, nĩ ũkũbuatĩrĩrwo ũrio wahingũra account ũyũ na weka transfer ĩyo ya mĩgũnda, ũmũkwĩre PMG atũtarĩrie hau harathiĩ atĩa. Ĩ tuge rĩu no woka wenderio nĩ mũndũ mũgũnda. Ĩ wagũrĩrwo nĩ mũndũ. Ĩ tuge wagũrĩrwo nĩ mũndũ. Ĩ. We watwara mbia icio bengi rĩ. Ĩ. Na waigua nĩ mũndũ oka na akũgũra na we nĩ wathiĩ na mbia icio. Ĩ. We nĩ ũkũnyitwo kana gũgũthiĩ atĩa hau? Ona ndigwĩciria he mũndũ ũranyitwo. No nĩ thengiũ, ikara oro hau mũirũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu. Ĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ aigua guo ũkona mũndũ atĩ oka na mbeca kũrĩa hĩndĩ enda kũgũrĩre kanyamũ. Ĩ. Ĩ. Haya, nĩ tũgũcokia, nĩ tũgũcokia ikara oro hau. So long as wĩna mbia icio nĩ ũra explain kũrĩa ciumĩte na ũrĩa ũcinyitĩte, ndigwĩciria hena thĩna wothe. Ũmũthĩ rĩ, ũngĩenderio nĩ mũndũ mũgũnda rĩ, ĩka ngwenderie mũgũnda, ũtware mirioni 2 bengi rĩ, mũndũ no mũhaka ũrute agreement, sales agreement, ĩ stamped na proper ya kuonania gĩthaka kĩrarĩ gĩaku na nĩ weka atĩa? Na nĩ wendia. Wendia. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ njĩra ĩgũkorwo ĩ raithi mũno gũcokia mbeca ici bengi, na mũndũ ndũrĩtio tondũ niĩ woka wagũra ndigũthiĩ kũrio, niĩ bengi ĩkũnjũria waruta kũ mirioni 10 ũrenda kũiga, nĩ kĩaya gĩakwa ndeka atĩa? Ndĩrendia. Na ndũgirĩtio, gũtirĩ watho ũrarutirwo ũrerwo atĩ ndũkamũkĩre kĩ? Cash. Hapana, we wagũra kĩaya gĩakwa ĩ mirioni 10, nguoya mirioni So long as wĩna explanation ya mbeca waruta kũ. Ũrĩa rĩu ũkwendeirie athiĩ kũrio ciũria ũcio ti cira waku. Ona ndekũũrio kĩũria. Egũkĩũrio kĩũria atĩa na ti mbeca, ti mbeca aracokia. Na mbeca ciĩrĩtwo icokio bengi. Ĩ, ũguo auga nĩguo, no ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ atĩ KRA yagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa transaction ici ciothe. Nĩ wagũra, ũrarutire kũ mbia icio? Tondũ nona ta rĩu korwo nĩ mũgũnda nĩ gũkoragwo na stamp duty na charges ici ingĩ. Hĩndĩ yothe mũndũ akĩruta mbia ta icio rĩ, KRA ĩkoragwo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ hau yũrie mbia ici rĩ ciraumire kũ? Nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha igoti. Na hau nĩho Kenya ĩhĩtagia mũno. Na nĩkĩo na warora budget-inĩ itũ nĩgetha mahote gũkua expenditure ĩno nene ya budget, maracenjirie kĩ? Maracenjirie projection ya mbia iria makuona kuma kwĩ mũingĩ. Rĩu mbia icio ciahotaga gũka raithi mangĩkorwo atĩ transaction iria ciothe cirekĩka nĩ ya Kenya nĩ marathuthuria wega. Ndĩrenda gũthoma message iria ciandĩkĩtwo harĩa guo Facebook, no ndĩna kĩũria kĩmwe kĩa mũthia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa. Ũngĩendia mũgũnda rĩ, mbeca iria warĩha nĩ wagĩrĩire kũrĩhĩra VAT? Iria warĩhwo, iria warĩhwo rĩ, Irahagĩrwo stamp duty, yani transaction yothe ya mĩgũnda rĩ, ndwagĩthiĩ mweka transfer na transfer yatuĩka executed by the Commissioner of Lands or the current representative wa kĩrathi kĩu, ũkũrĩha kĩndũ gĩtagwo kĩ? Stamp duty. Wima stamp duty nĩgetha ũrutĩrwo kĩ? Title. Koguo gũtirĩ atĩ KRA ici stamp duty nĩcio mbeca iria na irutagwo, ũrĩhaga kũringana na value ya mũgũnda. Ĩyo nĩyo VAT ya mĩgũnda. Yeah, in bas. short. Haya, That's it. reke tũthome message iria ciothe ũthomete nĩcio ndĩrenda gũkorwo ngĩthoma nĩgetha tuone ũrĩa ũreciria we mwĩroreri witũ. Ah, nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ namo meciria maku maikarĩte atĩa, nĩcio njetereire harĩa ũguo ngorwo ngĩonio. Haya, twanjĩrĩrie na Eunice Gĩthogori ekũrĩa Londiani, akauge atĩrĩrĩ, ambunge aya aitũ nĩ eendi, ona tũngĩrega no mekwĩongerera tondũ Kenya gũtirĩ upinzani rĩu, gũtirĩ upinzani rĩu ũngĩmagirĩrĩria, ũngĩmaugĩrĩria ratha. Martin Karugo wa Kagwathi akauga rĩu tondũ nĩo mathondekaga watho rĩ, ona twanegena mena ũhoti wa gwĩka ũndũ ũrĩa wothe mekwenda. Jemo Hudson nake akauga atia, tumewazoea na kujiongeza pesa hapa, ni Mungu tu anaweza tusaidia. These MPs hupenda pesa hata kuliko maendeleo. Ngurufani kule mwena wa Mwea watching. Thank you muno, Hudson James. Kaharo General nake akauga atiriri, the problem in Kenya is not with budget, thina wa Kenya ti ma budget, thina uria munene muno ni ũici na kwiyenda. Atongoria aitũ mararũa nigetha makorwo makiona share yao na magakorwo makinyua Wanjikũ thakame o muthenya o muthenya. Facebook, Gĩtonga wa Munjuga, njoherera nĩ njega na nĩ ngũmanyita mbaru, no akorwo nĩ nyongerera no angorwo nĩ nyongerera nĩ yongerere nĩ ongererwo aruti wĩra othe a mũingĩ, gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Jomo Ndia, niĩ cia ambunge ndikaria rĩngĩ, nĩ meke ũrĩa mekwenda, ticket nĩ twamanengerire mena gũkũ nja nĩguo tũiguaga kieleweke na tangatanga, no makinya mbunge maciraga kĩmwe, nĩ marĩe biũ na ũrĩa wĩna mbia cash arehe nĩ ngũmũigĩra akaunti yakwa ĩtanatuĩka maratathi. Ehe, Jomo Ndia ena agency ya gũcenjia mbeca. Adimilo Kĩng'ori wa Magumu nake akauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ ndarĩ na mahinya o mothe ma gwĩka ũndũ o wothe, agĩaga hinya o gĩthurano-inĩ pekee, githĩ ti twĩrorere rĩu. Educiro nake akauga, ũi Ngai mwathani, Wanjikũ nĩ athira rĩu, nĩ meke ũrĩa nĩ mekwenda tondũ nĩo me kũu. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũbuata kwa watho. Wathoma ngathĩti ya The Standard rĩ, headline yayo yugĩte atĩrĩrĩ, haha ngathĩti ĩyo ya The Standard yuma haha ũguo, nĩ haha ndamĩona. Okay. Wona ngathĩti ya The Standard rĩ, headline ya The Standard yugĩte atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ, atĩ our leaders have let us down. Na ndĩrenda gũthoma statement ĩ haha na ngwenda kwamba gũthoma na Gĩthũngũ kamũira tũmĩ translate. Ĩkauga atĩrĩrĩ, left on their own, the legislative and executive arms of government, comprising mainly politicians and social elites, will implement the constitution in an arbitrary manner, cherry picking the easier and non-contentious provisions, always safeguarding their personal or sectarian interests. That is exactly what they have done in Kenya. Kauga atĩrĩrĩ, reke translate haha, atĩ mangĩrekererio, hĩndĩ ĩrĩa marekereirio andũ aya makoragwo me thĩinĩ wa bunge na thĩinĩ wa thirikari, nĩyo executive, atĩ na ĩkoragwo ĩiyũrĩte andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa society na ateti, nĩ megũkorwo makĩrutithia watho na njĩra ĩrĩa o megũkorwo makĩenda na watho ũrĩa ũramafavor. Noguo nĩguo mekĩte thĩinĩ wa Kenya, ma safeguardaga interest ciao kana interest cia mwena ũrĩa makĩrĩ. Ũũ nĩguo thĩna ũrĩa tondũ rĩu tũrorete budget-inĩ, na hĩndĩ ciothe tũiguaga Auditor General thutha wa mwaka agoka akauga ĩhĩ mĩtaratara ndĩnabuatwo ya watho ya kũhũthĩra mbeca ici. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire Kenya ĩ, kana nĩ maraga ũrageria gũthereria judiciary rĩtwa? Ah, Maraga nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩĩkĩra ho nake tondũ statement ĩyo onake ĩ gwake, no nĩ araria matheri tondũ thirikari ĩgũaga nĩ ũndũ wa institutions failure, institutional failure. Ta rĩu hĩndĩ ya Moi gwathirire na gũgĩthira nĩ tondũ institution iria ciĩtagwo cio cia thirikari rĩ, nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciathirire. Treasury nĩ ciathirire, judiciary nĩ yathirire, civil service nĩ yathirire. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo wĩtagwo impunity. Na impunity number one ĩkoragwo ĩ appointment. Ndũkanaherio nĩ mũndũ. Reke ngwĩre na I'm challenging you. Thĩinĩ wa Kenya in 47 counties ũrie executive turnover ka management turnover. Ndigwĩciria he county government thĩinĩ wa Kenya ĩtacenjetie chief finance officer maita merĩ matatũ. Tondũ no mũhaka athĩkĩre governor. Wanyita? No mũhaka regardless ya watho. Oh, yes. Magavana mamwe meraga ndũĩ niĩ ngĩaragia nao ndarĩ mũnene wao maingĩ mũno ma chief officers manjĩraga gũkũ Kamau nĩ tũkohwo. Kũrakinya Friday ũkerwo ũnengerane mirioni 2 wa account ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkũ account. There is no independence of the civil service. They are at the mercy ya governor na ma ministers. He ũndũ wathũkire bũrũri ũyũ na ndiũĩ nũ kũũteithia. Gũgĩthiĩ kabineti Uhuru Muigai wa Kenyatta athurwo ũguo, gũgĩtuĩka aruti a wĩra othe marĩripotaga kwĩ minister. Na kuma twaheo wĩyathi 1963 gũtirĩ mũruti wa wĩra ũrĩ wa ripoti kwĩ minister. Othe maripotaga kwĩ permanent secretary. President adiraga directly na PS. Ona rĩmwe nĩ waiguaga PS ena hinya hĩndĩ ĩyo PS tondũ nĩwe an accounting officer. Rĩu we wĩ accounting officer na aruti a wĩra matirĩ rungu kĩ rwaku and they are not accountable to you. To you. We wĩ governor nĩ ũheirwo atĩ wĩra. Do you know right now governor ena hinya gũkĩra president? Wĩ ũria atĩrĩrĩ, governor akwĩraga ũcaine rũcinĩ, akorwo ti ũguo mũndũ angĩ afternoon eke atĩa acaine. No gũtingĩhiana ũguo thĩinĩ wa national government. Yani he is talking the truth. Gũtirĩ watho ũrũmagĩrĩrwo tondũ nĩ ũrakũguna. Nĩ ndakũhe ka process kanini ka procurement. Wĩ procurement officer rĩ, wĩtagwo nĩ minister, thiĩ ũndeithĩrie mũndũ kĩ ũyũ. Na tondũ ũraripoti kwĩ minister rĩ, thiĩ to mũhaka ũgĩke ũrĩa wothe ũgwĩka ũteithie mũndũ wa kĩ wake. Nyandĩkĩra mũndũ ũyũ nake ũkandĩkĩrwo kĩ mũndũ warega kwandĩka wĩra gũtirĩ vacancy rĩ. Let me tell you, there is no independence in the civil service. Ũguo gũtirĩ mũruti wa wĩra ũngĩte ekaga ti watho arũmagĩrĩra instructions. Muthiora. Niĩ ingĩhoya Akenya othe mamenye atĩ wĩra wa gũtwarithia bũrũri na mbere nĩ witũ ithuĩ, we mũndũ kĩũmbe. Nĩtwaheirwo katiba njega na tũgĩkĩra chapter 6, no ambunge magĩthiĩ makĩmiunanga ĩgĩtuĩka atĩ ona ĩngĩhũthĩka ndĩngĩchunja metagwo atĩa leaders arĩa magĩrĩire. Atĩ mũici nĩ akũgera hau, mũragani na andũ aya angĩ matarĩ desirable characters. Rĩu nĩ tũhoe atĩ ũũ andũ maragweta tũcenjie katiba, tũcoke o hau chapter 6 ĩyo tũmĩthondeke ĩkorwo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana. Nĩgetha rĩrĩa tũracagũrana, tondũ Akenya warora history twathiĩ gĩthurano-inĩ nĩ maikagia nja over 70% ya andũ arĩa mararĩ ho. Rĩu twakorwo twĩna framework ĩngĩtũhotithia gũcagũra andũ arĩa magĩrĩire, tũtigacagũre aici kana ekinaĩ aya angĩ, hau tũkwamba gũteithia kaũndũ. Atĩ arĩa magũkorwo me authority-inĩ magũkorwo me andũ matathiaga kanitha-inĩ kũhũhania ũũ tũrona. Marĩkoragwo me andũ mena roho safi, genuine intentions, atĩ mathiĩte hau kũ serve, tondũ mũndũ wothe ũtongagĩra public service ũcio nĩ criminal. Tondũ kũu andũ mathiaga gwĩka atĩa? Gũteithia mũingĩ. Ũcĩe kĩrĩa Ngai akũhete na andũ a bũrũri. No tamba ũtige, mũndũ atonga aingĩra thĩinĩ wa public service nĩ mũici? Ũcio nĩ mũici. Ona ndiũĩ etagwo atĩa, mũici mũnene na PMG Gĩkũyũ etagwo ndũngĩtongera atĩa? public service? Nĩ ũtonga- Ndũngĩsave mbia ciaku wega ũtonge? There is a lot of opportunities thĩinĩ wa civil service tondũ mũndũ ũngĩruta wĩra na thirikari, chances ciaku gũkorwo wĩ highly qualified and experienced is very high. Na mũndũ nĩ akoragwo na external contacts Atĩ no ũtige civil service kana no ũkorwo wĩ kũu civil service na ũkorwo wĩna tũmaũndũ tũngĩ. Yeah. Gũtonga na nĩ wamenya debate ĩyo ĩkoretwo ĩkuo hĩndĩ nene mũno ya commissions na gũgĩtuĩka mũndũ ndakanagĩe na matatũ na ndakaneke atĩa. It is not about kana nĩ ũgũtonga. Nĩ njĩra iria ũrahũthĩra. There is no ethics in the profession. There is only the law. Mũndũ aciarĩtwo a corrupt. Don't talk about ethics and morality in the civil service. Talk about the law. Nĩ wanengerwo bilioni ĩmwe ĩ, do you know thĩinĩ wa Kenya kĩrĩa gĩthũkĩtie mũno nĩ tondũ ndira supervise-wo. He mũndũ wĩtagwo budget controller. Ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũthũkĩtie bũrũri ũcio gũkwĩra o huko. Nĩwanyita? Auditor General. Yeah. Nĩ ũndũ wa kĩ? Gũtirĩ mũndũ Akĩrĩ we ũcio ugagĩrĩria. oigagĩrĩria atĩa postmortem. Okaga gwĩka postmortem ndũĩ ũguo. No ũcio tiguo wĩra wa auditor we. Ti ũguo ũcio wĩra wa PMG. auditor. Let me tell you. Thiĩ rĩu mawabici ma thirikari. Ũgũkora opposite nĩ internal audit. Opposite nĩ external Audit. audit. Do you know what that means? Angĩigua nĩ kũraheanwo tenda ihinda rĩrĩ rĩ, no ime wabici ĩno athiĩ kĩ, nĩ tenda ya ta nyoni ũrĩa mũtaratara ũrĩa mũrarũmĩrĩire. Nderĩtwo mũndũ akua, he is not a pathologist. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo budget controller arĩkia nake akarũmĩrĩra ũrĩa mbeca cireka atĩa? Cirahũthĩrwo. Cirahũthĩrwo. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũreport parliament 3 months after mwaka wa weka atĩa? Wathira every financial year. Agakorwo eka atĩa? Akarora akatable report thĩinĩ wa kĩ? Wa parliament. He mũndũ ũngĩ nake onake oninĩte bũrũri ũyũ, budget controller. Budget controller agĩrĩirwo kũringana, ndĩragweta ũhoro wa article 227 and 228 of the constitution. Nĩ terms ciao nĩ heane. After every 4 months agatwara parliament ũrĩa ministry ya education irahũthĩrire kĩ. Koguo rĩ, thutha wa mĩeri ĩtatũ, 3 sessions, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya kũrĩa kũiye na kũrĩa gũtarĩ gwĩke atĩa? Gũtarĩ kũiye. Ũyũ nĩ akũhũra biringi oige atĩrĩrĩ, nĩ kũhũthĩrĩtwo bilioni 10 na ti possible. Audit controller teng'era kũu. You know what I'm saying? Systems failure. Ũguo Maraga aroiga the executive na executive ndĩninagwo nĩ president, ĩninagwo nĩ aruti a kĩ? Na aruti a wĩra. Andũ ta rĩu aracelebrate nĩ ũndũ wa kĩ? How can you celebrate a failure? Wahota Ũthiũ ndĩrona ũkĩhĩahĩa. wahota gũkorwo kũiyagwo bilioni 9 ikaiywo 9 billion National Youth Service kinya ũmũthĩ ndũrĩ wahota kuga ciairwo nũ na ciathire kũ. Mũthiora. Na cigĩkaiywo ũguo rĩ, warĩ kũ? Kwĩ ũndũ PMG atanaĩtĩkania naguo atĩ ndũngĩtongera public service. Ũcio nĩ ma. Mũndũ wothe ũratongera thĩinĩ wa public service, Akenya nĩ mamenye ũcio nĩ Definition ya mũici. ũtonga nĩ kĩ? Mũthiora. Ũtonga nĩ atĩ ndũrarĩ na ũhoti wa kũgũra mahelikopta, makari maya manene manene, mĩciĩ ĩtano, maũndũ ta macio. Ndĩragwĩta ũtonga wa mbia. Wĩ public service ũngĩtonga wĩ mũici. Ndũngĩtuĩkĩra billionaire. Na ngũhe mfano mwega tũrorete ona ta Ũguo betting tiguo ya kĩndũ twĩtaga thigari. blanket condemnation. Ĩhĩ, rĩu njĩra atĩrĩrĩ, mũcara waku rĩ, ta rĩu Abo tiga hanini PMG, abo tiga hanini tu. Public servant number 1 nĩ Arĩhagwo mirioni 2. Arĩhagwo mirioni 2. Nĩ president. Ũcio nĩwe president. Ndũngĩkĩria mũcara wa makĩria ma mirioni 2. Ĩni, thutha wa mĩaka 5 rĩ, icio nĩ mirioni cigana? Icio nĩ mirioni 60 thĩinĩ wa mwaka. Icio nĩ mirioni 24 thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Icio nĩ mirioni 24 times 120. 120. Mirioni 120 rĩ, ti njiganu ũkorwo wĩ gĩtonga ta itonga ici tũrona gũkũ Kenya, magavana na ma minister maya mangĩ. Rĩu ĩ, ngũhe example nini tũtige gũthiĩ na kũu haraya. Mũndũ ta mũthigari, mũcara wake nĩ ngiri 50. Aya, warora bengi rĩ, o mweri rĩ, nĩ araingĩria ngiri 500. Erwo auge arutĩte kũ mbia ici rĩ, magwetaga atĩ Guo nĩ arata maraheire. Ehe, ti arata atĩ anga ndĩna biacara ya ngũkũ, ndĩna watermelon kũndũ kũna, ndĩraruta biacara. Rĩu hangĩkorwo atĩ wĩ mwega ũguo kũruta biacara rĩ, ndũtige wĩra ũyũ ũrarĩhwo ngiri 50. Uga ũhoro. Ũthiĩ ũgeke atĩa? Ũkarute biacara ĩyo. Ũkarute biacara Uga ĩyo. ũhoro, uga ũhoro, uga ũhoro Mũthiora, nĩgetha tũrĩkie. Ĩni, rĩu niĩ ngwenda kũhoya Akenya othe merutĩre kũrũa na ungumania o ta ũguo mũnene wa bũrũri augĩte nĩ akũrũa naguo. Tũmũririkanagie maingĩ atĩ nĩwe watwĩrire nĩ areka atĩa, nĩ ararũa na ungumania. Nĩ tũrege kũheana hongo, nĩ tũrege gũkira tuona maũndũ magĩthiĩ ũrĩa hatagĩrĩire. Nĩ tũnyitane twĩ ta andũ. Angĩkorwo ndũngĩhota kũrũgamia ũndũ wĩ wiki rĩ, arĩria ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Haya, tũrĩkĩrie PMG. Nĩ thengiũ. Niĩ nĩ nguga atĩ no ũtonge wĩ thĩinĩ wa civil service. Ndĩ mwarimũ, niĩ tondũ ndambĩrĩirie ndĩ mwarimũ, nĩ ndahotete kũgũra ĩka 5 na sacco, nĩ ndahotete kũgũra mũgũnda gwitũ mũciĩ, na nĩ ndahotete kũgũra kĩa Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa saccos, thĩinĩ wa civil service, they are very powerful. Two, nĩ tũkwenda tũrie kĩũria kĩmwe. Mũtongoria wa bũrũri nĩ acoke haha, no wahingũrire mũrango nĩgetha mũici aingĩre, no wahingũrire safe nĩgetha mũici aingĩre, cabi icio rĩ, no warĩ careless rĩ agĩcirekia ũguo. Mũici nĩ tũratwara igoti-inĩ na kũrĩa kũngĩ, no rĩrĩ, no ũcio watigĩte nyũmba ĩnjĩkwe atĩa? Ĩhingũre. Twoke mũico wa ũhoro tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Atwori nĩ aretire Mũgĩkũyũ mchenzi. Mũndũ ũgwĩtwo Sonko nĩ oigire ũtũti, nĩ aroigire ũtonga ũrĩa mũkũrũ. Wanyita? Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũhũranire. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto nake nĩ aroigire atĩrĩrĩ, Ruto, ũngĩregwo nĩ Gĩkũyũ rĩ, kĩa na second strategy. Gĩkũyũ nĩ meherere ũhoro wa kiwereweke na meherere ũhoro wa tanga tanga, already nĩ mambĩrĩirie kũhũrwo kuma na nja. Thank you, PMG. Macokanĩre. Shukran. Muthiora. Thank you Tinda mũno. wega, gĩa na mũthenya mwega. Thank you mũno PMG. Hĩndĩ ciothe ndakuona nĩ ngenaga mũno. Thank you. Na ngacokia ngatho mũno. Yeah. Ũgeithie mũno andũ a Kandara. No mũhaka mageithio biũ. Kũririkania atĩ Shambaland Agencies no marathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ wĩnyitĩre mũgũnda, thondeka ũtonga waku mwĩroreri na njĩra nene, na njĩra ya kũgũra mũgũnda kuma kwĩ Shambaland Agencies kũrĩa mwena wa Malindi na ciringi 50,000 peke yake, ũgũre ĩka 1, buroti 8 cia 50 by 100 nĩcio ũgũkorwo ũkĩnengererio. Koguo ũthiĩ harĩa ũguo Kamakis Ark Business Center, ngoroba ya kerĩ, room number A11, mũikare thĩ na andũ a Shambaland Agencies nĩgetha makwĩre ũrĩa ũkũhota kwĩgwatĩra ĩka ng'ima ya mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi Greens Phase 4, Phase 1 twarĩ o haha tũgĩkwĩra, na Phase 2 na Phase 3, rĩu twĩ Phase 4 na ndũrĩ ũragũra, na no tũrakwĩra nĩ ciringi 50,000, ndũgetĩkĩre kũgũra goro makĩria ya ũguo o tũgĩthiaga na mbere. Hũra thimũ namba 0721 671 762 kana 0707 996 896 nĩgetha mwaranĩrie na andũ a Shambaland Agencies, ũmenye ũrĩa ũkorwo ũkĩongerera ũtonga waku. Thank you mũno PMG na Muthiora wa Kariara. Ndũgathiĩ kũraya, tabarĩra ya Kĩrathano ĩrathiĩ na mbere.